Kuria cai. Ena kabagi gaka kama Nigeria. Jezi eka muthurire wetagwo Ihoru ni akuhwa kwa mai ma baraka ni batha ni hakwo tondu ni akugia na utuku munene no ndi akete gari kurekereria nderu we ona guo okete wego aretagwo Mike reke kae na Mike ndamuonire ona gukire kuru ndonire muingirite nake we na stalking mutwe ndaiguaga thungu makiuria ucio niguo ngukomete nake na ni njiguaga ndwarite wega na ndaranunga ni mutheru then the problem was ndaiguaga thungu makiuria what will your nanny take mo ndaigua makiuria ruja mona gato ukite kurora warehwo ukio murore no somehow no ahanaga ruwe na kinya mukiu mutwe no ndi ndakuonire ujoka goko blog utitoke orera video call ndi yakuona yes karibu sana asante ni to komisa ni te kiri oguo tondu no ajirire maundu maingi muno oh by the way haya ni ona njokire riri njokire na vest wahe nguo nie ngekira haya nie bahe ri ngenywa oi ngai onai kai ya tamonito taramwaki thank you oi ngai 1 2 3 4 5 Monday to Friday Nane to hana ina rä kä menyaga rä kiugaga nä ndacokera oi no gä twa kenekereria oi ngai munene wa ita thank you ma oi ngai oi ma asante ngai oh thank you very much no le ino nyingi Korea kana to muhore ada panikia na kile akina sante akina sikia ngai akin so asante Kenya bezikira kofia baburi wada takeoere gasesi ore kiorareria kuigua wega maki asante arenda wecai no waba kore hei hewa mbere no tukuhota no kirato gese sike hau hata 6 tako dikirato no kajira riria karekera thank you so much aizareke ngonio giakwa ari ndirenda mucene ni guturia na mwe Keria ndingethira kĩo gĩcagi gĩkĩ ndingethira kĩo gĩcagi nĩ gĩkũgaca akio santi God bless you abundantly manenge nĩ gũtwĩciria ma meciria na mega na meciria ma thayũ haya hey wana muingi muno furahi I'm so excited I'm so happy ndukijere hora on the way kai where you are we Azana first of all tiga so much after everything yeah we are so grateful always thank you very much always yes you have kept your word thank you watu ile iheona ni cionka thank you very much thank you kai no where you are we kumba rĩrĩa wathiire ũguo mane kwanyitanire